Muriega. Niguhoya amarĩtwa njĩtagwo Samuel Kibe. Nĩtũhoe. Mwathani ndoka mbere yaku nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ twenda kwanjia service itũ tũtongorie na ũthiĩ na ithuĩ. Amen. Tũhingũrie ibuku cia rwĩmbo rĩrĩa rĩerũ namba 26 rĩrĩa rĩkũrũ 35. Yesu wewe ni unyendete tukaje hamwe. Yesu wewe unyendete ningorera hariwe cia gutongoria sirauma Romans 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, first to the Jew, then to the Gentiles. Praise and worship. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo rege. Amen. Twambie service itu. Gai wa
kwa wakati huu umetuwezesha kufika hapa. Tunakurudishia shukrani kwa kuwa wewe ni Ebeneza na hakuna aliye kama wewe. Oh Lord, we worship you, Lord. We thank you for who you are, Jehovah God. Thank you, Father, for this moment that you are able, Jehovah God, to see. We worship you, Lord. We honor your name, Jehovah God. We worship you and we give you glory. We give you honor, we give you adoration, my Father. Maweko makuegai ne mageganya mono jera shaku shavigu nawe hoke kumoige utekaga mageganya na dode Dataraga mehiamone Maria de
ma rũcinĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũũkĩria kuma mathaa ma rũcinĩ nginya mathaa maya. Ona service ĩno tũramĩiga moko-inĩ maku Mwathani, ũkorwo wa gũtũtongoria tũkĩambia na ũkorwo kĩrĩkĩrĩro gitũ Mwathani. Mwathani tũreneana moko-inĩ maku ithuothe, kwĩ arĩa marathĩnio nĩ ciĩga ciao cia mwĩrĩ tũramaneana moko-inĩ maku, ona arĩa me kũu mĩciĩ-inĩ matanahota gwĩkinyia kĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũramaneana moko-inĩ maku Mwathani. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ we Gatũrũme ka Ngai ũrũkorwo na ithuĩ Mwathani. Ona service ĩno ya ũmũthĩ ya yuthi nĩ twaranĩte na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria, na ũmũthĩ tũgĩka climax itũ Mwathani, tũreneana moko-inĩ maku Mwathani. Ona kwĩ family iria cikwĩrĩirwo nĩ andũ ao tũramaneana moko-inĩ maku. Ona kwĩ arĩa matarĩkĩtie mena bills cia kũrĩha Mwathani, tũrahoya kwĩ arĩa mabangĩte thikũ cirokinyanĩra Mwathani. Mwathani, ona mũhunjia wa ũmũthĩ tũramũiga moko-inĩ maku, reke kĩrĩa kũhunjia tũkorwo wa kũigua, na tũrahoya na maumanini tũkiugaga Mwathani ũtũigue. Amen. Tũrĩaku nĩ amũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Praise thengio, tũmũhaũrĩire makobi. Rĩu ndĩrenda njĩte kwaya matũinĩre. Karibu.
Regio choir. Youthi mena skit marenda gwika. Karibuni. Magiukaga ndĩrenda gwĩta ayuthi a Ng'atharia ma present. Karibuni. Aya nĩ ayuthi kuma gwitũ kũrĩa njiarĩirwo, na nĩ tũkĩmcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao gũka nĩgetha manyitanĩre na ithuĩ. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere tondũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũganyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira
Thengio muno. Yuthi. Praise God. Praise God again. Thengio muno. Skit ĩrĩa tũrenda gwĩka haha nĩ ĩra symbolize ana yuthi arika nĩo kairĩtu karĩa gekĩrĩte black na ũrĩa wĩ kũrĩa mũico ara symbolize Ngai. Yuthi tũkoragwo tũciarĩirwo twĩ kanitha, tũgatwarwo kanitha, Ngai atũ-protecte, no twakinya handũ level Saitani agatuoya kwĩ maũndũ ma kĩrĩa ya pombe, ya pesa. Huyu hapa ana symbolize Saitani, huyu ara symbolize pesa, na huyu aga symbolize kunywa njohi, huyu aga symbolize kĩrĩa ũirĩtu waku. Ũkona rĩu wĩ mũirĩtu gũtirĩ kĩndũ ũngĩrwo. Nake rĩu wakinya woyo nĩ Saitani na maũndũ ma kĩrĩa ma ndũrĩrĩ, ũkenda rĩu kwĩũraga, nĩwe ũrĩa suicide. No, they are teaching to the youths that God is always there to protect us and is going to lead us if we just have faith in Him. Welcome.
Thengio muno. Tumahũrĩre makobi mangĩ mega. Thengio. Rĩu ndĩrenda njĩte yuthi. Twĩna rwĩmbo. All youths. All the youths mpaka wenye wako nje. Youths. We had the youth aria angĩ nĩ aria mainũka mũciĩ ma gĩthomo kĩa mbere, no aria makĩrĩ second service nĩo tũkũina nao. Karibuni, let's hurry up. Uko na mic? Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũkageria gwetha rwĩmbo rwa Gĩkũyũ kwa ũmũthĩ mũtuohere. Nĩ mwatuohera? Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wetu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza.
thengio yuthi rĩu ndĩrenda njĩte ciana mahoerwo ndaje Nasiana nikeheo, nasiana nikeheo, nasiana nikeheo, nasiana nikeheo, tuhetwa ni mwathani, tuhetwa ni mwathani, tuhetwa ni mwathani, tuhetwa ni mwathani, nasiana nikeheo, nasiana nikeheo, nasiana nikeheo, nasiana nikeheo, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Walimu ni baraka, walimu ni baraka, walimu ni baraka, walimu ni baraka, wazazi ni baraka, wazazi ni baraka, wazazi ni baraka, wazazi ni baraka, kanisa ni baraka, kanisa ni baraka, kanisa ni baraka, kanisa ni baraka. Okay, turugame. Rĩrĩa ngũhoya, when I pray, I fold my eyes, I bow my head, I close my eyes, and then I start praying. Nĩtũkwenda Mwathani gũkwambararia na gũgũtĩĩa, tũkaiga atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, rĩĩtwa rĩaku rĩambarare ona rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke. Tũgakena nĩ kũmenya atĩ ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ, tukamenya ati Jehova Ngai rĩrĩa twĩ mbere yaku nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ. Tũgagĩkũhoya Jehova ũtũteithagie gwĩka ta kwenda gwaku na gũkoragwo twĩ mbere yaku mahinda mothe. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ici, kuona atĩ ũtwĩrĩte nĩ ngerenwa ũtũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na nĩgetha tũkũrerere Mwathani, kũrĩa tũkũrereire tũgaga gũkũrera ta kwenda gwaku. Twahoya Mwathani ũtũrekere ciana ici twacineana guoko-inĩ gwaku kũrĩ tha. Tũgĩkũhoya Mwathani ũtuĩke wa kũmagitĩra, tũgĩkũhoya Mwathani ũtuĩke wa kũmahitha kĩhitho-inĩ gĩaku thakame-inĩ ya Kristo, matikanae kuonwo nĩ thũ. Mekĩre rũũri rwa mũtharaba thithi rwa thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha matikae kuonwo nĩ thũ kũrĩa guothe marĩthiaga, kũrĩa guothe mariumagaraga, o hamwe na aciari ao twaranage hamwe nao. Nĩ twakũhoya Baba ũhe aciari ao Mwathani indo cia kũrera ciana ici Mwathani, na nĩgetha ciana ici itikahũte, ciana ici itikae kũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arimũ kuoya wĩra mwega na mũnene ũrĩa Mwathani ũmahete wa kwĩrutĩra, wĩra ũtarĩ wa kũrĩhwo wa gũtungata ciana ici Mwathani. Twamaneana kũrĩ we Baba, tũgagĩkũhoya Mwathani ũmarathimage ta ũrĩa warathimire atumia a Hibrania rĩrĩa matuĩkire a kũhonokia twana, ũkĩmera nĩ wamarathimĩra mĩciĩ yao. Ona aya arimũ Mwathani twamarathimĩra mĩciĩ yao, wa Mwathani marathimĩra mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Mwathani, ona kuona mweke Mwathani wa ciana ici. Ũndũ ũcio no tũgũkũgocĩra guo Mwathani, na nĩ tũkwenda kũneana ciana ici nĩ tondũ wa ũguo nĩ twerwo nĩ megũkorwo na VBS Mwathani. Ciana ici igĩũka na igĩcoka Mwathani no maharĩrĩrie magĩũka Jehova Ngai, na nĩgetha ũndũ ũcio ũgatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao. Tũrakũhoya Mwathani reke ciana ici ikũmenye na ikwende, na kĩrĩa megũthoma nĩ ũratwĩra na kiugo gĩaku atĩ ona makũra matikaima wega-inĩ waku. Twamarathĩra maũndũ mega, twamarathĩra gĩthomo kĩega, twamarathĩra Jehova Ngai atĩ matũũre gwaku matukũ matarĩ mũthia, matikanae gũtungatĩra ũtungata wa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo.
twakimaneana guoko-inĩ gwaku Ngai magĩthiĩ thĩinĩ wa irathi-inĩ ciao gũthoma reke matuĩke ciana ikũigua reke matuĩke ciana igwathĩka no harĩrĩrie ngoro ciao nĩ tondũ wa ciugo iria mekũrutwo mahe ũhoro wa gũtĩa arimũ ona arimũ mahe ũhoro wa kwenda ciana na nĩgetha wĩra ũtuĩke wa kũrutĩka nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, Makaigera, Makaigera, Kainengwenda, Gakoro, Thank you, Elder. Eu data jite registrar datoro ni manirira. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Geithia tu na wendo wa Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega njĩtagwo Richard Mburu wa Toro na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Ngũrũgama mbere yanyu ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho na ngwenda gũthiĩ na ihenya nĩ tondũ wa mahinda na ngwambĩrĩra na kwenda kũmenya kana twĩ na ageni mokĩte gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ ũkire gũthoma hamwe na ithuĩ no nyende ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkwamũkĩre na tũkĩkũrane atĩ nĩ ũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ. Tũrĩ na timu ya kuma kũrĩa Ng'araria. Karibuni sana PCEA Membley Church, PCEA Membley Parish. Kwĩna ageni angĩ. Kwĩna angĩ harĩa thutha kwaya tũteithie kwamũkĩra ageni aitũ. Karibuni. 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 Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda. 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 Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Hallelujah. Amen. Karibuni sana. Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ gũthura PCEA Membley to be your place of worship. Na nĩ tũkwenda twarĩkia gĩthomo tũcemanie harĩa vestry nĩgetha tũkĩmenyane makĩria na tũgĩcĩe gĩkombe gĩa cai no nĩ tũkwenda atĩ mũigue harĩa hagĩrĩire mũkĩgatha Ngai ũcio ũtũraga muoyo. Ningĩ nĩ tũrĩ na Reverend Kush in our midst. Can we appreciate him? Arĩ hamwe na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho na thĩinĩ wa Kikuyu service nĩ tuma na Reverend Kamweru na nĩ tũkĩrathimirwo twĩ hamwe. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩa yuthi. Today is the climax. Ũmũthĩ nĩguo mararĩkia kiumia kĩao kĩa yuthi na nĩ tũrathimĩtwo mũno nĩ ũtungata wao na ngwĩtĩkia ona inyuĩ mũrathimwo nĩ skiti ĩyo muona na wĩini wao ona wĩharĩria mararĩ naguo tũme-appreciate nao nĩ tondũ woguo marutĩte wega na kũrũgamĩrĩra kanitha thĩinĩ wa group yao ya youth. Nĩ tuma na commissioning ya yuthi na hamwe na dedication na wĩra ũcio nĩ ũrutĩkire thĩinĩ wa English service. Na nĩ tũkwenda ningĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩheana nĩ tondũ nĩ tuma na fundraising nĩgetha mone mbeca cia kũmateithia kũrun programs ciao. Nĩ tuma na ũhoro wa gũkĩetha mbeca na nĩ maheirwo thĩinĩ wa English service na twakinya ihinda rĩu no tũgũkĩmũhoya manyitĩrĩre
nigetha maundu mao magithii na mbere wega mwaka ũyũ wa 2023-2024. Kiumia, muthenya wa kiumia, ningĩ o yuthi nĩ marĩ na indo mekwendia, nĩ marĩ na ngũbia ĩno ya gũteithia ku spread their theme of unashamed of the gospel. Ĩno marendia ciringi 500, na nĩ marĩ na tũramu, karamu marendia ciringi 100, na pia nĩ marĩ na mũmemba wa youth ĩtagwo Mr. Kamau, na nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo The Deception Behind Suicide, na nĩ ibuku rĩega ũngĩthoma na ũkĩnyite maũndũ marĩa makĩrĩ ho, narĩo rĩrĩ nĩ mekwendia ciringi 800. Mwathani aromũteithia kũmasupport thĩinĩ wa wĩra ũcio. Nĩ ngwenda kuga atĩ kiumia gĩkĩ gĩthirĩte nĩ tũkoretwo tũkĩgĩa na macakaya kwa Mama Jeff wa Macedonia District, na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩheana kwanyu, na ningĩ gũka mahoya na kũheana indo cianyu, nĩ tondũ nĩ makoretwo nĩ nditi, tondũ nĩ marĩ na bill ya thibitarĩ ya 5.2 million, na nĩ marĩ na bill ya gũkĩharĩria mathiko ya 300,000, na wĩra ũcio ũkĩrĩ o mũnene, na koguo family na arata na kanitha nĩ tũrateithania nĩgetha ũkiona atĩ maũndũ mau nĩ mekĩka. So ũguo tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ sofa ũrĩa mũmacopotete na ũmũthĩ, na rĩu na gũthiĩ na mbere kinya Saturday, mũthenya wa Saturday mweri 6 mena fundraising, mena harambĩ gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ tũramũthaitha atĩ mwĩharĩrie gũka kũmanyitĩrĩra nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio. No ũmũthĩ no tũgũthiĩ macakaya, gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa kwao mũciĩ mathaa ma thaa 10, na nĩ tũgũthaitha atĩ district ciothe mwĩheane gũka kũu nĩgetha tũhote kũgĩa kũnyitanĩra na gũkĩhoya hamwe, ona ningĩ gũkĩnyitĩrĩra family ĩyo na ũteithio ũrĩa wothe tũngĩkĩhota. Koguo thaa 10 tũgũthiĩ kũu mũciĩ kwao nĩgetha tũkĩgĩe na gĩthomo. Na nĩ wega ona angĩkorwo ti district yaku, please wĩheane ũke nĩgetha tũgĩthome hamwe, na no tũgũrathimwo tũgĩka ũguo. Ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Alice wa Ngarĩ Mũya kana wa Kĩnũngi, nĩ wa district ya Kiambu Road, nake nao nĩ makuithĩtie baba wao, na nĩ tũkagĩa na gĩthomo kwao mũciĩ mũthenya wa kerĩ Tuesday no ĩgũka, na nĩ wega onao tũkĩmaririkane mahoya-inĩ na tũkĩmasupport nĩgetha makĩhote gũkĩhurũkia baba wao, na kwao nĩ tũgathiĩ mũciĩ kwao Tuesday thaa 11. Koguo maki hau kalenda-inĩ atĩ Tuesday nĩ tũgathiĩ Kiambu Road kwa Alice wa Ngarĩ wa Mũya, kana rĩtwa rĩngĩ etagwo wa Kĩnũngi, nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao. District ya Tothua North na Kiambu Road nĩ makũrĩtio macemanie, ngwĩhoka nĩ macemanirie gatagatĩ ka gĩthomo, na hihi nĩ magĩcirire maũndũ marĩa makiuma namo hau. Nĩ ndĩna kandi cia gũcokia ngatho, ndĩna kandi ĩno ĩraiga thank you, nĩ ĩtũmĩtwo nĩ family ya Mũgobarenjũ magĩcokeria PCEA Membley Church ngatho nĩ tondũ arĩa mamanyitirĩrĩire nĩ hĩndĩ ĩrĩa marakĩrĩ na mũrigo ũrarĩ mbere yao. Na nĩ ndĩ na kandi ĩngĩ haha ona ya gũcokia ngatho. Mwathani aramũrathima na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gwĩka wega, Ngai nĩonaga wĩra wanyu. Nĩ ndĩ na marũa maimĩte Ruiru Presbytery megiĩ edict for the induction of a minister, ngũmathoma ũguo mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Mandĩkĩtwo Reverend Jacinta Muthoni Mwangi. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers
that Reverend Jacinta Muthoni Mwangi, a minister of the gospel, has been posted to Magomano Parish in Royal Presbytery, and whereas the said presbytery has adjudged the said Reverend Jacinta Muthoni Mwangi to be qualified for the oversight of this parish, and has resolved to induct her into the charge on Sunday, 14th May 2023. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Jacinta Muthoni Mwangi, they should convey the objection to the presbytery, which is to meet at PCEA Magomano Church on Sunday, 14th May 2023 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessings as we pray for this day, and this is by order of the Presbytery of Roiro, Reverend Joseph G. Dongo, Presbytery Kirk, niwe utumite marua maya. Mau nimo maundu maria nyuma namo, no ni gwenda gwita our youth chair, nigetha gwete maundu manini megie group gikundi kia youth na activities iria makoretwo nacio, nigetha tukinyitane hari wira-ini wa youth. Karibu sana. Mwathani agocwo ndi muhonoku this afternoon, na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kanya ga guka nyumba-ini yake kumugoca na kumwambararia. Youth officials, call them. As our patron auga, wiki ino kuma Monday nginya umuthi, neo wiki iria tuhetwo ni kanitha witu wa PCA to observe wiki to as the youth, and as the youth officials come so that I introduce them, ni guthoma report yitu ya youth. So youth motto, love, unity and service. Youth vision statement: the youth department hopes to see a vibrant and well-coordinated youth movement extending to every corner of East Africa and beyond. Thimu ito ya mwaka uyu irauma aroma 1:16, yes. Romans 1:6. Eraiga, for I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Youth mission ekaiga area to head on youth department, bringing young people in fellowship, discipleship and evangelism to equip and uplift and build up young people, raise and equip emerging young leaders in the church and society, empower young people physically, economically, socially and politically. Our core values are Bible and Christ-centered service, democratic participation and inclusiveness, teamwork and networking, discipline and integrity. Youth officials, kindly come. We go introduce officia kwa. We have our patron, Elder Richard Toro. You can appreciate him with a clap. We have our youth coordinator, Charago Stephen. Appreciate him in his absence. We have, I am the chair lady, Karo Wagidhara. I have my vice, Kevin Kagwema. Secretary, Grace Omaida. Vice Secretary, Paul Mbogwa. Tabitha, we have the treasurer, her name is Tabitha, I think me Korea Vestry. Tabitha Wamboi is our treasurer. We also have our hospitality leader, Lenny Mwaura, and we have Victor Kiama, who is the praise and worship coordinator. Yes, you can have a seat, thank you. Nitukoretwo na activities ciganona iria tukoretwo tugika. Otoria moi nitukoragwo na githomo gitu kia youth kuria na kianjagia thaa 2:30 nginya thaa 4:30. Nitukoretwo na Bible trivia, ciuria ciumite Bibilia-ini every Wednesday kuma thaa 2 nginya thaa 3. Koguo aciari akorwo wina mwana mu youth na ndari WhatsApp group ini ito, you can tell them to see me or to see the secretary niguo matikahĩtũkagwo ni such information.
Nitukoreto na fun and games, as you can see on the pictures that are being run on the screen. That was a fun and games, one of the fun and games activity iria tukoragwo nacio ni mathako mako bring the youth together and interact. Nitukoretwo na home fellowship, mundu angikorwo murwaru ntuthia tukamwona kana tuka celebrate nake no mea kiria fellowships to muhaka sikoro no bad things, inaweza kuwa tu ni good things, graduations, birthdays, Thanksgiving and such. Nitukoretwo na charity, etagwo charity na gikuyu etagwo kwiheana. Yes, kwiheana. Last year December nitwathire children's home Gitothua, etagwo St. Luthma, na tukiruga nao tugitindania nao na wari muthenya mwega. We also did a worship experience here last year in December, and we are planning to have more. Nitukoretwo na career forums. Isi ni forums ya ku educate our youth uhoro wa making wise choices when it comes to career. And then negothoma report ito ya youth uria maundu mania tukoretwo tugika kuma Monday. Muthenya wa Monday nitwokire ntwacemanirie huko kanitha-ini thaa 10 tukilaunch youth week, which was launched by the youth coordinator, na daiga yumete ifukunire Romans 1:16, boldly proclaiming the gospel of Jesus Christ. Muthenya wa Tuesday nitwacemanirie guko tugika practice ya nyimbo rwimbo rumona tukiina haha skit na maundu mangi tukoretwo tugika in between the week. On Wednesday twari mashakaya, nithu twatongoragia mashakaya kwa the late Mama Jeff. And then on Thursday nitwavizitire the elderly, tugucerera the elderly aria kuru, tugicerera Wanduota na tugicerera Mr. Mbatia. On Friday nitwari na movie and we shared some snacks, and also we did practice. And then ira niturare na seminar. Ogo patron aiga, in the first service we had commissioning ya kadi. Otoria gukoragwo na commissioning ya PCMF kana ya Women's Guild, ona youth ni ma commissionagwo na ikoragwo two categories, the card and the badge. Badge teno moro na jikirite. So na gotigekwa commissioning gutari na seminar. So yesterday we had seminars and we had our facilitators, Evangelist and Isaac, and it was a good session. And now today is the climax of our day. Na tukamushokeria gatho ni undu wa support iria mukoretwo mugituhe as the youth. We are really grateful tukaiga te mwathani aromurathima na atume muthereme. I think with that nitugukorwo na fundraising in between the service, and then I look forward to your support. Nimugo to support. Aya, thank you so much and God bless you. Thengio muno. Riu athi kuruta iheo na turatongorio ni Elda Muigai. Rekei tu arĩrĩrie kĩrĩa tũrehire Mwathani. Tũrĩa Bible ĩtwĩraga tũtigoke nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri, na ningĩ twaruta twa support wĩra wa Mwathani. Onake Ngai nĩ okaga mawĩra-inĩ maitũ agatũ support na agatũteithia. Rekei tũrũgame na igũrũ, na arĩa mena tithe nĩ ngũmoria moke haha. Anyone with tithe, thanksgiving, first fruits, no moke haha nigetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoerwo. Aya, na arĩa magaikarĩte thĩ marũgame, ngũria mũtungatĩri oke nigetha atũtongorie na mahoya o hamwe na iheo icio ingĩ. Rekei tuhoe. Twenyihia magũrũ-inĩ maku Ngai, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. Twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũheni waku Mwathani. Nĩ thengio Ngai tondũ ũrĩ mũtana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo rĩrĩa watũtanahĩra Mwathani ũgatwĩhokera na indo citũ cia iria tũruthiaga kũrĩmia, ũgatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Tuoyaga gĩcunjĩ kĩnini nigetha tũkũrehere kĩrĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 Mwathani. Twakĩhoya gĩkĩ kĩarehwo nĩ ndungata yaku Ngai,
witikire gukiamukira mwathani nigetha warikia kwamukira maruta make maruta macio magukinyira mutarariko mwega nakio kirathimo kimucokerere na nigetha mahoya maria mothe ahoete iguru ria muturire wake na muciĩ wake umarugamie Ngai no macokerie tondu uri mwihokeku. Turi na indo ingĩ ciothe mwathani turehete ta muhothi Ngai no twirite tutigoke nyumba ya awa moko matheri. Twahoya uguo tuoka mwathani witikire guciamukira tutinarutana moya mbarario no twaruta twinyihitie muno tukienda kuigirwo thani we mwathani. Ciamukire cikorwo cia kiguni thiini wa wira waku na rathime aria maruta aria matari mwathani na mumana wendo wa kurehe na tondu wa wagi matinahota mwathani rathimo wira moko mao nigetha ringi magoka gukurutira tondu guo niguo twahoya iguru rĩa Jesu Kristo ariwe mwathani na muhonokia witu. Amen. Hey, thanks. No njurie yuthi atatu moke haha nigetha tuhothe na arua yuthi matuteithie umuthi gitumuhe responsibility yo tukihota no tuheo ka chorus kamwe. Katho ici ndacitũma mathiwa kwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel amũkĩra mũkĩra icio nyũmba nĩguonete wĩ mwega Jesu Jesu kiambarane ewo modena rusho kinyatene mukera kadosha kwa kumboni nine wakwa negwanete we mwega Jesu kiambarane ewo modena rusho kinyatene. Thank you, Elder. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda gwĩta Matthew tutongorie hau hangĩ. Hello. Mutungatĩri na mũikarĩri gĩtĩ athuri a kanitha na kanitha wothe mwathani agocwo geithia o mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngoro yakwa nĩ ĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩ ĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia kwĩna mũrata ũtanataria ngĩ
muini na nigwenda kuria muyuthi we hau thĩinĩ wa congregation arugame please muyuthi wothe. If you know you are a youth na nĩngwenda kanitha na athuri a kanitha na mũtungatĩri mwĩrorere andũ aya nĩ andũ merutĩire gũtungatĩra Ngai, moke kanitha-inĩ matige maũndũ marĩa mangĩ. Wenzao wako huko wanasema waende wakaandamane, sasa wao wamesema wataandamana wakuja hapa kanisani. Wapigeni makofi. Kaini chini. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio andũ acio mona marugamĩte hau ndĩ ũmwe wao, tuko na mahitaji hapa kanisani. We have our desires, we have our ambitions, we have our activities to run for the whole of the year. Nama ona twĩngĩhinga thikũ 40 kũrĩa na kũnyua maũndũ maya matingĩhinga hatarĩ kĩ twariei sararuku hatarĩ kĩ tiguo mũtungatĩri. Hizi vitu haziwezi fanyika kama hakuna nini, hakuna kakitu. Sisi tunasema kanaitwa kanini kakitu. Kaidi mwe karugano na nĩnjũĩ ona inyuĩ nĩ mũgereire kana nĩ mũiguĩte maũndũ maya. Rĩrĩa ndarĩ mũnini, rĩrĩa ndareragwo na rĩrĩa ndathiaga cukuru, aciari akwa nĩ mokaga makanjĩra atĩrĩ, either goka na kĩratũ kana ona burana ya gũthiĩ cukuru. Akanjĩra nama ndũng'ũ, wona kĩratũ gĩkĩ ngũgũrĩire mani ranji ndehinga ũmũthĩ ndinarĩa ranji nĩgetha ngũre kĩratũ gĩkĩ. Aciari aitũ mũtangĩhinga, mũtangĩ sacrifice, all these activities cannot run. Na nikio turamwihoya umuthi sacrifice. Wale wanaenda kesho kazi, kesho ni holiday, hiyo fare ungelipa kesho, si uwekelea use wa nini, si ndio? Hata leo simusema hata chapati leo tusikule, at least tutakula Sunday nyingine. Twasema ni na mutumio ngehare ajira ekaide mwire ona kavo mothe maria ngimeiria no yuthi meke atia marugame. Na nikio mothe twi haha tukimwihoya mutunyitirire na twina mugeni etagwo Mr. Juma. Mr. Juma, uko hapo Mr. Juma? Haya, karibia hapa. Haya, mpigieni makofi akikuja. Mr. Juma ni yako sindikisho ni arume, all men. Tukiajiria na patron wa PCMF, ni role model wa men reu. No, ni atawazindikisha neguo. All men, if you know you are a man, Mr. Juma ako hapa anakuita. Wacha wasalimia na waambie mzindikishe. Mr. Juma, salimia hawa. Praise God. Murega inyuothe mari twajitagwo Benson Juma Njoroge, imite kuria Gitodwa North District, na ndimukenu muno muthenya wa umuthi ni kurugama mbere haha on behalf of Gitodwa North members. Ndimugeni wa gitio wa youth. Kejuge youth ni your future wa kanitha na no future wa bururi. Otoria muona haha drama ya youthia mauga haha muyuthia mbiriria kwi Ngai acoka kuriko no gatagati-ini no na maundu maria ona moru maingi na akuhende commit suicide. So rekei tuga support youth itu tondu gutire kundu kwega ota gukorwo nyumba-ini ya Ngai. Asanteni sana. Riu ni ngumuhoya moika tu support youth itu ithuothe kiria mundu enakio enjoy nitukuhota Ngai mbere. Asanteni. Wanaume, haya, na kuna paybill wale wa M-Pesa, paybill ni 718686 account uweke youth. Wanaume, patron wanasema ati ni wewe ndio wanangoja uanze. Nimesikia wakisema hivyo. Haya, wanaume tuko hapa. Tupeni ka chorus hapo. Tupe chorus ya kimwanaume hapa sasa uone wakiamuka. Tiko water. Thank you Elda. Asante sana. Asante sana. Wanaume
ngoja nyinyi. Asante sana Elda, asante sana. Asante sana. Of the water, spirit and the blood and God. Wapi makofi ya wanaume hao? Makofi yao. Born of the water, spirit and the blood and God is born again. Oh, born, born, born. Wanaume wameisha. Thank God we're born again. Haya. Born, born, born. Hold on. Haya, nataka sasa kina mama tupigia wanaume makofi. Kuna mwingine amewacha. Ngoja. Come slowly. Kuna mwanaume ako hapa amebaki. Natumai wenye wamebaki wameweka kwa M-Pesa, si ndio? Haya, tuma ole marume. Haya, asante sana. Sasa tuko kwako Mr. Juma. Madam Juma akojikiriria. Karibu. Ni ajira mundu mwende hagirirwo njira. Madam Juma. Haya, mpigeni makofi akikuja. Asante sana. Haya, thank you very much, makofi yao. Haya, Mr. Juma ametupatia 20,000 Kenya shilling. Pia ni makofi sana. Asante. Haya, tuko na Michelle Nungari. Pia ni makofi. Tupeka ngoma kamoja. Kakiusile queen hapo tukaribishe mrembo wetu. Kangoma kakorasi kamoja. Give us a number. Welcome. Mpigeni makofi. Hii ni dedication, si ndio? Mpigeni makofi. Haya, Magishiko. Ambia ladies ndio wana ongea na wao. Haya, hi. Sasa. Sasa tumesikia leo ni siku ya